Thutha wa mĩambato na mĩikũrũko ya ithurano cia madirekta a matinga matiganĩte ma macani Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, nyĩmbo na ndũhio nĩcio irathamaka thutha wa maumĩrĩra arĩmi magĩkenerera madirekta arĩa marathurire. Madirekta ya atandatũ arĩa mararũgamĩrĩra Mbugiti, Ndakainĩ, Karangi, Gatura, Kimandi na Ngabuya maugĩte nĩmekwĩrutĩra wega atĩ muoroto wao nĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia kũguna arĩmi na kũmarehere mbeca. Ndacokeria ngatho arĩmi nĩ kũgĩa na mwĩhoko na ithuĩ nĩ ngũmera atĩ tũtikũma let down, tũgũthiĩ tũmarutĩire wĩra ũguo na nĩgetha onao makene na amu ona ũtungata ũyũ tũratungata nĩ tũramenya Ngai matu-inĩ nĩ arona ngoro citũ nĩ njega na nĩ ikũmarutĩra wĩra. Njuge atĩrĩrĩ, director othe angere matire maikara thĩ makuiga nĩ mekuya mbeca cia mũrĩmi kana nĩ mekuyongerera cithie mĩhuko yao. Tukoretwo tukigeria kuhurana na njĩra ciothe nigetha mũrĩmi wa Ngere one mbeca thĩinĩ wa mũhuko wake. Arũgamĩrĩri aya maugĩte marĩ matĩna-inĩ ma kũrĩkĩrĩria kĩganda kĩa macani ma Orthodox na oho maugĩte nĩ megwĩthagathaga ũrĩa macani mao marĩthĩagwo na njĩra cia kĩrĩu mũgarũ na ũrĩa marathĩagwo na hau kabere nĩguo kwandandũra thoko yao ya macani. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ gatagatĩ ga kũrĩkia itinga factory ĩngĩ njerũ ya Orthodox tea na tũcoke tũthondeke mĩtambo ĩngĩ ya gũthĩa cai automatically, tweherie ũhoro wa gũthĩa manually, tũthĩage automatically. Twathondeka Orthodox tea nĩ tũra respect thoko nĩ gũkorwo njega na twagĩa na kĩra nĩ hau nĩho tũkũhota gwĩkĩrĩra mũrĩmi mbeca mũhuko. Rĩu macani marĩa tũrendia Mombatha ithuĩ tũrendia rĩu ma mweri wa ĩtano ũgĩthira. Kwoguo rĩ nĩ tũgeretie gũtirĩ macani ma Ngere marĩ thĩinĩ wa thito. Number 2, Ngere nĩ namba ĩmwe harĩ region 1 na njuge ona the Republic of Kenya thĩinĩ nĩ twendetie macani marĩa maingĩ mũno na twĩ harĩa top thĩinĩ wa performance ya matinga mothe marĩa maroragwo nĩ KTDA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wanduati.